Ici no imwe cia indo iria ihithũkĩirwo thutha wa birigiceni iria itabanirio nĩ maabitha a borithi matũra-inĩ ma Kivumbini, Flamingo na Roda mwena wa Naikuru ya irathĩro, na nĩ kumana na mateta ma ihinda ma aikari a matũra maya kumana na kũnyarirwo nĩ mĩkora ĩno. Mĩthogoto ya cocaine tũmĩtaga drug na gĩthũngũ nĩ 150. Nayo bangi tũmĩtaga narcotic drug kwa gĩthũngũ, bangi nĩ mĩthogoto 100 ya 20. Na sehemu hii imejulikana sana, vijana wengi sana katika sehemu hii wameanza kutumia madawa ya kulevya ambayo imewaharibu sana. Wengi wao wameingia kwa mambo ya crimes. Tuko na organized crimes hapa ambayo mnasikia inaitwa confirm. Tuko na uhalifu sana ulikuwa umepanda sana. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, imwana 8 na mũirĩtu ũmwe nĩo maikirio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni, gũkĩrĩkana nĩo makoretwo magĩtabania biacara ya kwenderia andũ ethĩ a mwena ũcio ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩra ciĩko cia wĩkinaĩ ciongerereke na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena ũcio. Tutaendelea na kufanya msako na kuwatafuta wale ambao wanahusika na kuwauzia wale vijana kutoka sehemu hii. Vijana wengi saa hii wakati shule zimefungwa wako nyumbani, na wengi wanaharibika kwa kutumika kwa madawa ya kulevya. Wale ambao tumeshika ni vijana 9, na ukiangalia umri wao ni watoto wadogo sana. Munini wa komishona mwena wa Naikuru ya irathĩro augĩte nĩ kĩeha kuona arĩa othe manyitĩtwo nĩ ciana cia thukuru, na nĩkĩo rĩu aikĩtie ihoya kũrĩ aciari akĩmoria matige kũrekereria ciana ciao na matigĩrĩre nĩ mararũmĩrĩra mĩhang'o yao rĩrĩa marĩ mĩciĩ na arata, nĩguo gwĩthema nao kũingĩra ciĩko ta ici cia wĩkinaĩ. Tungependa kuambia wananchi na wazazi katika sehemu hii kwamba wawe waangalifu sana kujaribu kulinda watoto wao, wasiwaachilie hao watoto wauziwe madawa ya kulevya na wale walagai ambao wanatafuta pesa. Ngwĩra vijana gũkũ na arĩa angĩ othe matigane na bangi tondũ nĩ igũthũkia maisha mao marĩ anini mũno. Rĩrĩa andũ maragucia bangi na drugs ici ciĩtagwo cocaine, nĩ gũthũka mathũkaga ciongo ciao, na gũtirĩ hĩndĩ mangĩũka matuĩke productive Kenyans. Nĩ gũthũkia marathũkia maica mao ma youth, koguo matigane na ndeto cia bangi. Rigiceni ta ici cia gwethana na itoi mwena ũcio wa Naikuru ya irathĩro irerĩkana nĩ igũthiĩ na mbere gũtabania nĩguo gũtigĩrĩra wĩkinaĩ nĩ wahotoma mwena ũcio, na makĩria nĩguo kũgitĩra ciana, amu nĩcio ikoretwo ikĩingĩra ciĩko ici kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.